Muthenya wa mbere hari icera rĩa thikũ ithatũ rĩa Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi kaunti-ini ya Nakuru. Urare muthenya wĩiyũirwo nĩ ũteti ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mbara ya ungumania nĩ ĩroneka gũkorwo ĩnyitithĩtio thing'a nĩ President Kenyatta ĩkĩoya ikinya rĩa mbere. Mudavadi arahũthĩra mweke ũyũ kwanirira ũnyiti mbaru wake kũrĩ President mbara-ini ĩno ya ungumania, thutha wa kũmũtũgĩria na gũthingata Akenya othe kumunyita mbaru. Lakini tunamwambia hiyo legacy haiwezi kafika bali inataka kufika mpaka ugonge hii nyoka inaitwa ufisadi. Na mimi nataka niwaambie, mimi naunga mkono kidhati kabisa hiyo barabara Uhuru amechukua, azidi kutwanga, amalize ufisadi, na tunamwambia ashike rungu agonge kichwa. Mudavadi araumagarĩtio nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkananie kĩa mũngĩ kĩmaina njenga hamwe na angĩ. Maugĩte ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ũthiĩte na mbere gũkorwo ũrĩ mũhĩnga kũrĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ijulikane, lakini tumeona ni maajabu. Kaunti ya Oscar tumejionea maajabu, na mimi nasimama hapa nikiwaambia nimeomba Uhuru na nazidi kuomba Uhuru, tafadhali zile kamati ziko kule zimetukarana kama Wakenya, tafuta vitu vingine. Vile ameshikilia pale amekanyaga, tunaomba Uhuru, mtoto wa Jomo, mtoto wa Nyina ashikilie hapo. Hĩndĩ icera rĩrĩ Mudavadi nĩ amũkĩrĩte makĩria ma atongoria 150 na arĩa mathamĩte kuma ciama cia ngũrani cia kĩũteti na kũingĩra thĩinĩ wa kiama kĩa ANC. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩoneka arĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.